Kiroto kia waki wa barabara ya kuma Kenol guthie Sagana nginyagia Marua gikirie gukinyanira kuona no gicunje kinini gia bara ino gitari kirarika. Ihinda-inĩ rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana nĩ kĩrĩkĩte kũrĩa maoni ngũrani marutĩtwo ahũri biacara arĩa marĩ barabara-inĩ ĩno mwena wa Kĩbingoti, Sagana na Karatina makiuga ũrĩa biacara ciagĩrĩte gũkũ makinyita mbaru gwĩkĩrwo gwa kamera cia gũthima thimindi nĩguo kũnyihia mĩtino. Nĩ ĩteithĩrĩirie biacara, mĩtino nĩ ĩthirathirĩte, ngari cikaingĩha. Rĩu nĩ ithuĩ twendagia indo cia nduthi, ona nduthi nĩ nyingĩha stage nĩ ciongererokete. Na bara nĩ ĩkĩte wega. Biacara iria ciũkĩte gũkũ rĩ, thaa ici nĩ ciongererekete tondũ ona ũrĩa twendagia mũcere rĩ tiguo twendagia rĩu. Thaa ici rate ya mũcere ona nĩ tũrendia mũno ti ta ũrĩa twendagia hĩndĩ ĩyo. Kuma barabara yako kuma barabara yani twathodekero rĩ biacara nĩ njega. Tondũ nginya andũ arĩa rĩu marokaga Nyanyuki, ageni nĩ mokaga Nyanyuki mũno gũcera, nĩ tũrona makĩrũgama na magatũgũrĩra. Yani kwĩna wonjoria mwega, ageni nĩ maratũgũrĩra wega. Aca ithuĩ nĩ tũrauga twĩkĩrĩro na no turauga cithie na mbere tondu ta riu kwi kana keri ga kuthingiro Kibirigwe na ngari iyo etire yamenyeka. Riu tukoria atiriri korwo no mekire kamera icio ri nona ngari teyo no yoneke. No mugaru na gwikirwo gwa kamera ici matereba na ene ngari aria marahuthira barabara ino makiuga mitambo ino ni iratuma ngari ciao gwikururia gukira uria marathiaga hau kabere, kuona ne maretigira guikio ngono ni ruhonge rwa kuiga ugitiri barabara-ini rwa NTSA. Wikirwo speed ya 50 ri ni urimititwo view ngari na mũrigo, no ĩtarĩ na mũrigo rĩ no ũhote kũmĩtwara na speed ya 50, no yekĩrwo mũrigo kuma Kagoco kũharũrũka Kĩbirigwe nĩ gũkorwo ĩkĩhiũha, koguo rĩ iyo speed ndiratũteithia. No rĩu ningĩ nĩ tũracokire tũrekĩrĩrwo speed limit, ũgacoka rĩu ningĩ ũkona atĩ twaramĩirio bara, no rĩu ningĩ rĩ nĩ twambĩrĩria gwĩkĩrĩrwo mĩhingo atĩ ngari ĩno ndĩngĩteng'era ũrĩa ĩrateng'eraga tene. Koguo rĩ speed limit icio twĩkĩrĩirwo thĩinĩ wa barabara ĩno itiratũteithia tondũ rĩu nĩ gũtuoha ĩratuoha, ũkũbatiĩ gũkinya handũ tene ona nginya wĩna matatũ, ũgakora rĩu ningĩ ũrahũthĩra mathaa marĩa ũrahũthagĩra barabara ĩno ĩtaramĩtio. Thũgũrĩ na wonjoria wa mĩgũnda ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgendi rũkĩgacĩra na njĩra nene kuona kũrĩ na ũingĩ wa ngari ũndũ ũmwe na mĩkawa ĩkongerereka. We also having improved tourism because now we have the reduced travel times. The road traverses along Aberdare National Park and Mount Kenya National Park, and now we are going to have due to also improved safety, we are also going to have more people coming to visit these two national centers and mountains. Kahĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũngĩamĩonire na 850, no thaa ici rĩ nĩ ũkũmĩona na kuma milioni 2 milioni 5, thaa ici igũrũ ti ta ũrĩa yarĩ hau kabere. Mĩgũnda na kuma barabara no yako mĩgũnda nĩ ĩgĩte mbei na nĩ kũgĩte aigithia aingĩ, ũguo nĩ kuona ni tauni ya Kĩbingoti nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkũra. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa waki wa mabarabara gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akiuga nĩ marĩkĩtie gwaka thibitarĩ 2 barabara-inĩ ĩno arĩ njĩra ya kũgacĩria motungata ma hi na hi hĩndĩ ĩrĩa mĩtino yonekana, ũndũ ũmwe na kũmba mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ na kũmacokeria guoko. Nĩ kũrakwo thibitarĩ ya trauma center at Sagana getha kũngĩkorwo na accident along that road andũ makahota kũgĩa na first aid matanagĩtwarwo mathibitarĩ marĩa manene. Andũ nĩ monete mawĩra during construction, andũ nĩ marakĩandĩkirwo mawĩra na rĩu gũkũ barabara na thibitarĩ ĩno ĩragĩthondekwo andũ nĩ makũ-employwo, and also nĩ gũgũkorwo na autism center at Karatina na andũ rĩu nĩ makuona mawĩra ho. Hamwe na ũguo thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũhingũra biacara na ũrĩmi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na makĩria gũthiĩ na mbere na waki wa barabara cia Mau kaunti ya Murang'a, Nyeri na Nyandarua. Na barabara ĩno ĩroka at the time that thirikari nĩ ĩrathondeka mabarabara mangĩ metagwo Mau roads, nĩ njũĩ nĩ mũmaiguĩte. Nĩ kũra barabara about 180 kilometers in Murang'a County nĩ ira upgradewo into bitumen standards, na twĩna barabara about 133 kilometers also Nyeri. Ici barabara ciothe ciretwo Mau. Handũ-inĩ ha Kenol TV kuma Marua kaunti ya Nyeri, njĩta Theũri wa Mbogo.